Makiri maikari ya kaunti ya Kirinyaga mekinyetie thukuru-ini wa kothi cia urigitani wa KMTC mwena wa Kiruguya gwikira wira ati tabara ino ni ikoretwo igithie na mbere na riu ikirie kurikirira. Agithorima mihang'o ino mubunge wa Kinyaga gatagati Gacoki Gitari akiuga tugikinyiria mweri ukite thukuru iyo gukorwo rikiriire na uhingure mirango kuri arutwo. Twina short courses turathomithia ciana citu ikorwo ikimenya gwikira kamburo, ikorwo ikimenya gwikira tairo, ikorwo ikimenya CCTV, ikorwo ikimenya kupaka rangi toyo. Ni sawa niketha cione wira. Ni sawa na turuga ciana iria igokorwo ciarikia kuthondeka kamburo, wira wa mbere uri ikuneo gwa CDF thukuru icio turekera kamburo. Gacoki akiuga thukuru uyu uriganitie na thibitari munene wa Kiruguya undu uria ukuhotithia arutwo kuacirithia mathomo mao. Ako ni turavota kuruta wira toyu ri no gikiti kia gavana tungiremo. Madam wa iguru gavana witu ri ni akite thibitari njega tiguo no ndawa ndingiremo ni gwikira kuria. No mumenye atiriri andu aitu ni nyenda tuthie tukiaragia. Ni sawa no mumenye atiriri kuri andu mungive wira guku tungimave wira guku gukinina mieri 3 tukorwo tukiurania ciuria. Ni sawa Gitari agiukira aria makoretwo makioya tabara cia thirikari akiuga marahenia muingi o makiguna o ene. Murango ucio marauga thie mekuthie na mangori o Kirinyaga. Ni sawa mere manyonire ndui kamurona ta ndingiticana na andu a muthemba ucio. Kai ko mwana nguite mugongo no nguga atiriri andu aitu nie ndi kwamba gwika siasa marenda twambirie gwita siasa cia kurumana na nie ndikarumana. Ni sawa tugeka siasa reka wira ugatwaririria uria twacagurio ni andu a Kirinyaga. Oho akiuga ri ni ihinda ria gutungatira muingi no ti kuhoroteti utari na uguni na mwaka ukite o mundu agathurwo kuma na wira wake. Thaici thirikari kuna maundu yeraniire. Ni sawa tungiambiria kuga ni twara thaici na kitu tiatiga development ici kwame. Thaici tugikinya mweri wa Oktoba ava barako hostel. Ni sawa ni barako riri hostel. Ni sawa thaici tugikinya mweri ucio kuria Kiangungu ni kurako hostel. Andu-ini ha Kameme TV kuma thukuru-ini wa kothi cia urigitani wa KMTC mwena wa Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga, Njitagwo Wainaina wa Kiarie.